Watho wa kigina wa mwaka uyu uria ukinyitio bunge-ini ni ministry ya kigina na gutemanirio kamiti igie kigina urathathaura makinya matiganite mahutanitie na ungania wa igoti. Thirikari igitanya kuibaibia budget ya ciringi tiririoni 4.7 iria niyo budget iria nene muno ya nathugundu wa bururi-ini. Kuma kambuni cia kimabũrũri, ahotani a ciuthi cia kamari, endia a mitumba, andu a njua kari, gwata a Kenya andike. Ministry ya kigina itarĩirie uria irenda kuongerera kigina gia ciringi bilioni 120 ithabu-ini ria budget kuhitukira ucenjia wa mawatho matiganite niguo kungania kigina giki. Gukiri uguo, ministry ya kigina irenda bunge kuhitukia mendekithia maria iheanite riri ya Kenya moritio kuheana mawoni mao hamwe na magoti meru maria mendekithitio ni igoti ria gicunji kia 5% kuri nguo cia mitumba iria iroka bururi-ini. Nao aruti wira ruhonge-ini rwa njua kali mendekithirio igoti ria gicunji kia 5% na thimu njeru iria irarehwo bururi-ini gicunji kia 25%. Riri micii imwe ihuthiraga makara niguo kuruga, thogora wa urugi waya kwambatira thutha wa igoti ria gicunji kia 5% kwendekithio. Indo ciothe iria ithondekagwo na plastic ni ciendekithirio igoti ria gicunji kia 10%. Riri igoti riu rirarihagio plastic cia kuma nja wa bururi. Anyui a juisi maya kunyota nyota thutha wa igoti rieru kwendekithio hari juisi iri na cukari na iria itari na cukari. Igoti ria gicunji kia 24% riendekithitio hari ciuthi cia kamari. Riri igoti riria ririhagio ene nyumba cia gukomborwo riendekithitio kuongererwo kuma gicunji kia 7.5 nginya gicunji gia 10%. Na wa Kenya andike no meguthie na mbere kuriha igoti ria ndanduku thutha wa riendekithia ria kunyihia igoti ria PI kwaga guthingatwa watho-ini uyu. Ministry ya kigina ni iriga kwendekithia igoti ria PI ririhagio kuma ciringi 30,000 hari o mushara wa mweri handu ha ciringi 24 hari o mushara wa mweri. Hamwe na uguo, watho uyu wa kigina wendekithitie kwehereria igoti bathi cia thitima, maithikiri cia thitima, indo cia guthondeka mashini cia guthambia thakame, indo cia guthondeka irio cia mahiu, indo cia guthondeka dawa, hamwe na mibango ya thirikari iria irakinyanirio unyitaniri-ini na igithia kiumbe. Oho, aria macererwo ni kuriha igoti riu mariheagwo nginya muthia-ini wa mwaka. Riri kambuni cia kuma nja wa bururi ciendekithitio kunyihirio igoti kuma gicunji kia 37.5 nginya gicunji kia 30%. Riu itua riri moko-ini ma bunge gwitikirania kana kuregana na mendekithia maya kuma ministry ya kigina thutha wa guthingata woni wa muingi. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.